Thutha wa president wa keri wa bũrũri Daniel Moi kũhurũka, President Kibaki nĩokire na akĩruta bilioni 2 cia kũriũkia KPCU na thuthaitĩ ingĩ cia kahũa. No na igeria rĩu rĩtiakinyanĩire. Rĩu ateti na andũ kĩũmbe nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũriũkia ũkũria na ũrĩmi wa kahũa. Mawatho nĩ marathondekwo ma gũtigĩrĩra atĩ kahũa nĩ kagacĩra, no gavana wa Kirinyaga Joseph Ndathi aroiga no nginya thirikari nene ĩrutire nĩguo ũrĩmi na wendia wa kahũa ũgacĩre. Na rĩrĩa andũ arĩa marathĩa kahũa maroka gũkũ thĩinĩ wa kaunti-inĩ citũ kũgũrĩra arĩmi, ithuĩ tũbuga na thirikari ya kaunti ona gũtuĩka ũrĩmi wĩ rungu-inĩ wa thirikari cia kaunti. Ndathi ningĩ no aroiga atĩ ũtongoria wa kaunti nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra ũheani wa marũa ma kahũa. Ngucanio ĩkoretwo ho kwa ihinda. Ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, thirikari cia matũra county governments nĩtenoe full mandate ya kũneana licenses cia gũthĩa kahũa na cia kumĩria kahũa thĩinĩ wa kaunti, nĩgetha kahũa mbere ya gagathi kwĩ mũndũ ũrĩa ũragathĩa tũgakoragwo tondũ ithuĩ twĩna ataaramu mangirigaca na twĩna mawakiri nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩarĩria na andũ arĩa marathĩa kahũa gitu. Ũndũ ũcio nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũteti Njehũ Tambaki, ũmwe wa arĩa matongoretie gĩkundi kĩa ambunge arĩa marĩũkagia sekta ya kahũa. Gĩkundi kĩu kĩoĩkaine ta Kotepa. Thirikari nĩyo yarĩ thĩinĩ wa control. Tondũ thirikari nĩ mũingĩ-rĩ, thirikari yekaga kũringana na ũrĩa mũingĩ ũrenda. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Njogu Barũa nake aroiga no nginya mũrĩmi wa kahũa akorwo akĩmenya ũrĩa kahũa gake karendio, akĩnyita mbaru mũtaratara wa watho wa mũmbunge wa Kĩharũ Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũrenda endia a kahũa makoigaga mũigana wa mbeca iria arĩmi makwamũkĩra. Arĩmi a kahũa marĩma kahũa matwara factory nĩ morano nako. Nginya atongoria mathurĩtwe matimenya kuma bau kũthiaga atĩa na mbere ĩyo. Mathi kũrĩa kwa mira, they have no control. Mathi kwa marketer gũtirĩ maramenya and they are not being involved. Kwa nĩ kũmaanisha mũrĩmi akĩendia kũrĩma kahũa kana macani, watho ũngĩthiĩ na mbere nĩ arimenya nĩ mbeca cigana akũrĩhwo atananjia kũrĩma. Nake MCA wa itũra rĩa Kĩrĩmũkũyũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ena mũtaratara wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ĩyo. Wona watho ũcio wahĩtũkio no ũkũgirĩrĩria ũici wa kahũa na ũgitĩre mũrĩmi. Ũngĩnyitwo harĩ watho ũyũ wĩna kahũa ga kũiya, ũndũ wa mbere fine yaku igoti-inĩ nĩ kuma $5,000,000 nginya $10,000,000 na mĩaka 3 both can apply njera. Aroiga watho ũcio wahĩtũka na ũngĩ areta wa kũgacĩrithia ũrĩmi, atungati a kahũa nĩ mekũgunĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngari ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkuĩte kahũa na nĩngwenda kwĩra andũ arĩa mena ngari, mũndũ amenya ngari yake ũrĩa araruta, ĩngĩnyitwo ĩkuĩte kahũa ka ũici, ngari ĩyo kuma hau ti yaku kũringana na watho ũyũ twahĩtũkia. Ngari ĩyo ĩkwo nĩ county government na endio through auction. No na tũkĩgacĩrithagia wendia wa kahũa no nginya arĩmi onao mathomithio njĩra njerũ cia gũkarĩma na maheo mbeca ciao na ihenya. Kĩama kĩa arĩmi gĩa KPCU kĩrĩ na mũbango mwerũ wa kũrĩha arĩmi matwara kahũa kao gĩthĩ-inĩ na ũngĩ wa kuongerera maciaro kũhĩtũkĩra gũitĩrĩria kahũa kao maĩ na ũkahe bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire. Mũbango aroiga maranyitanĩra na thirikari ya Israeli. Tũtirenda arute mbeca, tũrenda mũrĩmi atũhe kahũa. Ũndũ mũrĩmi nĩ agũrĩte mũgũnda wake na akahanda kahũa. In our view nĩ arutĩte wĩra wake. Nĩmekũhota gwĩka mapping, the mapping makĩhũthĩra satellite icio, meka mapping na planning ya mũgũnda waku, na twamenya harĩa maĩ maku marĩ, koguo twamenya nginya size ya bobo, twamenya mĩberethi ĩgũkorwo mita cigana, turamenya okorwo nĩ mũgũnda mũnene hydrants ciaku cikoragwo haha, itangi rĩaku rĩhana atĩa, nĩgwakwo rĩngĩ koguo nĩ rĩa momũkĩre kana no rĩega. Koguo maũndũ mau mothe nĩ tũgũtũma engineer oke, ũndũ he maũndũ ũtangĩhota
matangĩhota gwĩka remotely no mwaka moke on site. Arĩmi a kahũa onao no maroiga atĩ nĩ moĩ kĩrĩa kĩngĩtũma kahũa kao kagacĩre thĩ ng'ima na bũrũri wa Kenya ũcokie riri wa mũrĩmi wa kahũa. Thabarĩ-inĩ itũ ya gũcaria ũrĩa sekta ya kahũa ĩhana, maũndũ maigana o ũna nĩ mareyumĩririe na kuonania atĩ arĩmi matirĩ marate mwĩhoko na kahũa. Kĩrĩa o marenda nĩ thirikari ĩmagitĩre kuma kũrĩ broker na mũrĩmi amenyithio ũrĩa kahũa gake karendio. Ĩtigĩrĩre gũtirĩ ndawa cia maheni na maũndũ macokete tene hĩndĩ ĩrĩa kahũa karĩ ta thahabu. Ũndũ ũngĩ ũreyumĩria nĩ atĩ thirikari ya Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩambĩka kambĩini njiganĩru ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa maranyua kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mongerereka na nĩgetha tũtigatwarage kahũa gaitũ gothe mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Mũgũnda.